Atumia acio matitũire, nĩ mathirire. Mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Karura ka Mũnyaka onake aranjĩra kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ oya ũcio eh, ah. Na mũke mũndũ ũgwĩtwo Thũita wa Wangũi arĩ kũrĩa Naivasha arauga andũ nĩ magĩrĩire kuga nĩ sorry, no athuri aingĩ matiugaga. Nĩ tugaga no rĩngĩ ĩkaga kumũka na ũkamiugĩra na thĩinĩ. Tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ na nĩ atĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko kuona makoretwo makĩnyua maĩ marĩa maratherera kuma mĩgũnda-inĩ ya mũcere. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mary Maingĩ oigĩte maĩ maya marakuana na ndawa iria ihũthagĩrwo mĩgũnda-inĩ ya mũcere no marĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra aikari nĩ magĩa na maĩ matheru ma kũnyua na ma kũhũthĩra ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Kumana na wagi wa maĩ matheru mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũingĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra maĩ ma canal marĩa monereirio mĩgũnda-inĩ ya mũcere, ũndũ ũrĩa ũigĩte ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko. Kũringana na mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ, maĩ maya marakorwo makuanĩte na ndawa iria ihũthagĩrwo mĩgũnda-inĩ ya mũcere na kũiga mũingĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ta kansa gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. Kansa ĩno gwekwo ũthuthuria kũratuĩka ĩrauma maĩ marĩa tũnyuaga ma gĩko. Na ma gĩko marĩa ndĩrauga tũnyuaga ma gĩko nĩ maĩ makauma kĩrĩa makauma maeka, mũcere nĩ ũbũrirwo ndawa cia mĩthemba o yothe, maĩ makonorerio kanaro, monorerio kanaro, maĩ macio nomo megũcoka manyuo nĩ ngũkũ, manyuo nĩ mbũri citũ, manyuo nĩ ng'ombe mũndũ agakama, rĩu onokorwo ndũkũmanyua directly nĩ ũkũrĩa nyama tondũ ng'ombe ĩtwarirwo mbucĩri yathĩnjwo, wenderio nyama ĩyo, ũgũkorwo ũkĩrĩa o nyama ĩyo ĩnyuire maĩ kĩrĩa, o ng'ombe ĩyo, o nyama ya ng'ombe ĩyo ĩnyuire maĩ ma gĩko. Nĩkĩo twĩna cancer nyingĩ ũguo gũkũ Mwea. Maingi augĩte marĩ mũbango-inĩ wa gũkinyĩria aikari aya maĩ matheru nĩguo kũnina thĩna wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa president arĩ gũkũ nĩ ndamwĩrire ũboro wa Mwea na ũrĩa tũnyuaga maĩ ma gĩko, maĩ mena ndawa cibũrĩte mũcere, cibũrĩtwo mũcere kuma kanaro gitũ, na akĩnjĩrĩra water project, na water project ĩyo no tũmĩetereire na ndĩrevoka nĩ ĩmwe iria cibandĩtwo nĩ African Development Bank. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ ũnyitanĩre na thibitarĩ mũnene wa Kenyatta hamwe na thibitarĩ wa maitho wa Lions Hospital, arigitani magĩkũrana thĩna mũnene wa njereri kũrĩa andũ megũkorwo magĩthĩnjwo na kũrutwo njereri. Andũ nĩ mararorwo kũrĩa marwarĩte makaheo prescription na makarigitwo. Andũ ma maitho arĩa marenda kũthĩnjwo maitho nĩ marandĩkwo maheo prescription, mangĩ nĩ maraheo macicio, mangĩ nĩ maraheo ndawa mageka atĩ makarigitwo na magetĩkĩrio kũinũka. Arĩa angĩ nĩ marerwo ta kĩrĩa ta andũ arĩa mena cataract nĩ marerwo nĩ magathiĩ kũthĩnjwo Loresho na nĩ marandĩkwo vandũ nĩgetha macoke matũmĩrwo kĩrĩa matũmĩrwo ngari ya kũmatwara Loresho na mekũthĩnjwo na gũtirĩ mũndũ araruta nginya ndururu. Ona kũthĩnjwo mekwo surgery gũtirĩ ndururu ona ĩmwe mũndũ akaruta. Nĩ ũtungata ũkenirwo nĩ mũingĩ makiuga matũire na mĩrimũ ĩndĩ matingĩrahotire kwamũkĩra ũrigitani kumana na wagi wa mbeca. Nĩ twatuĩka ma kũthondekwo, kũrĩ andũ mathondekwo maitho, kũrĩ andũ mathondekwo mĩrimũ ĩngĩ, na makĩria kũbeana wheelchair kũrĩ andũ arĩa matarabota kũthiĩ. Nĩ twacokia ngatho tondũ andũ acio mararutagĩrwo nĩ andũ mao wĩra mũritũ mũno wa gũtindaga makĩmakua na mĩĩrĩ, rĩu nĩ marĩtwaraga na gakari kau magaceracera na makaigua me maiganĩre. Ndacokire ndaigua ndakena na ndoka gũkũ nĩ tũtungatĩtwo ũrĩa kũbatiĩ, mĩrĩ maingĩ nĩ yatũcugurĩkĩra o ta ũrĩa mũciari acugurĩkaga ciana ciake tondũ okĩte na ndawa ciothe na gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe aratiga na thutha. We have seen a quite a number of patients so far. Now we are approaching almost 300 and something. We have seen them, we have given them medication through courtesy of Mheshimiwa. Even those who have cataract, we have booked them, we have taken their details. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Arũme aingĩ nĩ makoragwo na mũhũthia wa gũthiĩ thibitarĩ gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ na maita maingĩ mathiaga thibitarĩ rĩrĩa mehĩrwo. Hĩndĩ ya motungata matarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatũndũ, arũme nĩ morĩtio gũteanĩria mũhũthia ũyũ na gũthiaga thibitarĩ kaingĩ kaingĩ nĩguo kũgirĩrĩria kũhotererio nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte mbere ya ĩmahotereirie. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Ũkoretwo arĩ ũndũire wa arũme aingĩ kũrega gũthiĩ thibitarĩ gwetha motungata ma ũrigiti na kwĩmenya kumana na itũmi itiganĩte, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Hamwe na maũndũ mangĩ, arũme marecukĩrwo gwĩtigĩra arigitani atumia kuona ta mathiĩ thibitarĩ matekuonekana marĩ arũme kinyi, gwĩtigĩrĩra maumĩrĩra ma ithimi na macokio ma ndagĩtarĩ, o ũndũ ũmwe na kũhũthĩrĩria ũritũ wa mĩrimũ ĩrĩa manyitaga mahinda kwa mahinda. Ndagĩtarĩ Pauline Wangũi kuma thibitarĩ mũnene wa Gatũndũ augĩte arũme aingĩ mathiaga thibitarĩ rĩrĩa mahotererio makĩria nĩ mĩrimũ, ũndũ ũrĩa ũrehaga ũritũ mũnene ũrigiti-inĩ wao. Nĩ tũra screen for mũrimũ wa mũthiori. Mũrimũ wa mũthiori nĩ harĩa thĩinĩ wa athuri nĩ kũrĩ kĩga gĩtagwo prostate, ĩyo nĩyo nĩ ĩnenehaga ũrĩa athuri angĩ marakũra, nga ĩyo nĩ ĩthiaga ĩnenehete na nĩ tũra screen tuona mũndũ wĩnayo yauma test ĩrĩa tũreka ũmũthĩ yauma ĩ positive nĩ tũrahota kũmatũma kĩndũ gĩtagwo titus. Titus nĩ kũrora PSA levels ĩkinyĩte atĩa, kuma hau tũhote kũmenya ũrĩa tũkũmateithĩrĩria. Nĩ ngũhoya angĩkorwo there is a way andũ mathiage check up wakinyia mĩaka 40, ndũgeterere nginya ũkinye mĩaka kuma 60 na 70, hĩndĩ ĩrĩa kanja nĩ yaingĩra na rĩu nĩ ũgũtũmĩra mbeca nyingĩ mũno. Akĩaria hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ũyũ, motungata marĩa mathaganĩtio nĩ thirikari ya Kiambu nyitanĩri-inĩ na ndundu ya athuri a kĩama kĩa ma, Wangũi ahoete arũme gũcekagwo kaingĩ nĩguo kũgitĩra kwĩhĩrĩria kwa mĩrimũ na kũhonokia mĩoyo. We have picked around like 5 patients who are on mitishamba as a way of treating, and we are trying to explain. Today we are working like we are at that level where we explain how does the disease come about. If it's diabetes, what happens? So that when we are telling and discouraging the mitishamba, at least they are able to understand from the point of the information they are getting from us. Arũme arĩa twaranĩirie nao nĩ mahoete thirikari gũthondeka wodi cia mwanya cia kũrigitĩra arũme nĩguo mathirwo nĩ guoya wa kũrigitwo nĩ airĩtu, oho makĩhoya kĩgĩna kĩa mwanya kĩa arũme gũthondekwo nĩguo kũmateithia gwĩkĩra ũrugarĩ mĩhuko-inĩ yao. Na ningeomba serikali itenge pesa ya wazee wawe wanatibiwa, sababu mzee ako na shida sana, sababu mtoto sasa akiwa mkubwa, mzee mtoto anakuwa wa mama, mzee ako na shida. Wazee wamekuwa wakikumbwa na majanga za magonjwa kama high blood pressure, kama magonjwa ya kisukari na pia prostate cancer, na wamekuwa hawajapata nafasi kama hii ya kuweza kuja katika hospitali, na siku ya leo ni siku kubwa sana. Wazee wameweza kujitokeza kwa wingi, wameweza kupimwa na wameweza kujijua ili waweze kuanza kuanza matibabu. Unapata mzee amekuja wakati ugonjwa imekuwa imemzidi sana na anakosa kupona. Kwa hivyo tulionelea ni vizuri tuite wazee wakuje wajijue before ifike hiyo wakati ya mwisho. Arũme oho nĩ mahoetwo gwĩbanga marĩ anini na njĩra ya kũigithia nĩguo gũthaitĩra matukũ mao ma thutha na kũmeherania na ũritũ wa meciria ũrĩa ũrehagwo nĩ wagi wa mbeca. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Kũngĩ nakuo rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo KEBS nĩ rũhinyĩrĩirie kambuni cia ũthondeki wa mũtu gũkũ bũrũri-inĩ igacĩrithie gĩkĩro kĩa mũtu ũrĩa irathĩa. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Jacqueline Kagini nĩwe wĩikĩtie rĩtana rĩrĩ igongona-inĩ rĩa gũtugwo gwa kambuni ya ũthĩi wa mũtu ya Joy Millers na gũtambũrwo nĩ Superbrands, akiuga kambuni ĩno ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthĩa na kwendia mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ta ũrĩa Mwangi Francis wa Wawĩra aratarĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũtugwo gwa kambuni ya gũthĩa mũtu ya Joy Millers mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kambuni ĩno ĩkĩheo ngerenwa ya Superbrand nĩ gũkorwo ĩgĩthĩa mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Julius Shoba, nĩ matũgĩrĩtie gũtugwo na ngerenwa ĩno makiuga nĩ kumana na gĩkĩro kĩa mũtu ũrĩa makoretwo magĩthĩa na mũtu wao gũkorwo ũkĩendekana nginya nja wa bũrũri. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Maureen Muthoni augĩte kũrĩ na ũcindani mũnene wa kambuni cia gũthĩa mũtu, no kambuni ya Joy Millers ĩtigĩrĩire mũtu ũrĩa marendia nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩkĩo mahetwo ngerenwa ĩno. High quality manufacturing drives competitiveness, opens up markets, and attracts investment, ultimately fueling economic progress. It is also noteworthy to note that Joy Millers, due to their strict adherence to quality, has enabled them to attain the diamond mark of quality. This is actually a mark of excellence that is granted by the Kenya Bureau of Standards. And Joy Millers has 2 diamond marks of quality. That is one for wheat flour and maize flour, and that is their premium brand, Kavagara. Kambuni ya Superbrand yugĩte ngerenwa ĩno ĩheanagwo kũrĩ kambuni iria iheanaga motungata mega kũrĩ mũingĩ. We do research, we do a consumer survey. Consumer survey is undertaken by a research firm based here in Kenya, but it is also global. We have just over 1,000 consumers in 3 cities, Mombasa, Nairobi, Kisumu. These consumers are asked to vote on our 3 parameters of quality, reliability, and distinction. This is converted into Kiswahili for them, and on a scale of 1 to 10, they score all the brands. Rũhonge rwa KEBS kũgerera mũrũgamĩrĩri wao gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Jacqueline Kang'eri nĩ rũhinyĩrĩirie kambuni iria ingĩ gũkorwo igĩthĩa mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ũkũguna mũingĩ na mabataro mao ma ũgima mwega wa mwĩrĩ. Joy Millers' strict adherence to conformity and quality standards is not just commendable but exemplary, setting a benchmark for others in the industry. This commitment ensures that consumers receive products that are safe, reliable, and of the highest quality, reinforcing the trust placed on their brand. Kambuni ya Joy Millers ĩkoretwo ĩgĩthĩa mũtu na kũheana motungata kũrĩ mũingĩ kũringana na mabataro mao ma kĩmũciĩ harĩ maũndũ matiganĩte na oho gũkorwo ĩgĩthĩa irio cia mahiũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na